Konya coka thie kwi Mhesh Mutonya of course kaundu gaka ndoria Mutonya ngwiciria no nguhe andu aya ngikanya nigetha hi matwe woni wao no ngugite hena point ya gathatu igie maundu uria maikoretwo magithii na wacuthiriria thabari ino ya president riu ndacuthiriria na maitho ma kibururi reke njuge atiriri undu wa gatatu ndaonire ni ndagutaria mau meri itaragwo tondu njuge ni ndari kuria gwitagwo thiru ira na ni ndirerirwo ni andu othiru Mheshimiwa Eric Othiru ati ni aruta wira mwega ndronie kugua hari ori Mheshimiwa Eric Othiru geithike na ni thengi ni ndo wira ucio raruta kuria njuke point yako ya gatatu uria ndonire kuria kundu gugwitwo rari ni kaundu very interesting na nigetha deputy president wa bururi uyu atuike ni ekuhota kunyitithania kirima he maundu make abatie gucenjia personal attributes na ni mundu very observant ni ndonire hingo ria ndi Nyoro etirwo arie ni amukirwo ni andu na njira yari nene muno na gikeno kinene muno ona ndu hiu iria ciari kuo hingo ya githurano na ndu hiu nene muno na ndarorire body language ya deputy president mundu ikite literature kidogo ni kora body language in fact akereirwo ukirora deputy president akeneirwo ukirora president akeneirwo ukirora nginya akimaro icio ngoma akeneirwo so no wahirwo the biggest cheer no waria mundu wahirwo the biggest cheer ni wanyita na kuma hau deputy president maima Kiambu ni macenjirie policy ya uria marathie gukiuma policy ingi ndarua muno ati MP gwake gutarathio ndakarumirire ari angi ndikana notirio guo na kwambiria na gatanga na ndegwa mundu gwitwo ikamagweta mundu ithirie cia gwake ukirwo mundu ithirie cia gwake na ona mathi gatanga niguo baigaga atiri niguo igwa deputy president yuri atiri mukwenda etagwo muriu aikarage guku na ndakaimage aima guku agathie bunge nikio kuigwa tukiuria kana MP atuaga matua ona taru marathondeka horo wa budget mararo ya bururi mugima uguo matua make ni matua maingi bururi mugima kundu ngimukate na ndingumugiria kuria uthie kuria kwenda guthie ari njira yariri magithie Murang'a na macoka Kiambu ringi ukugwacoka ugatundu ndindi atige kurumirira andu ariku riu kuguo ukirwo MP aikare gwake eterere gwake na tondu ndindi ndathiaga kiharo gutia githiagwo ni akiatia ni akihorere and insecurity now deputy president ukiuhane wenda kunacha andu you must have a way ya gutigirira atiriri ona kuhana ro uguo na gikenagirwo na ki no haruta a father figure ya kuonania we no we haria tondu igutiri mundu ra dispute the deputy president utige guoya wa anake orona makiarahuka tondu a sudden change of policy ni yajirie atiriri Kiambu andu othe ni megwitikiritio guka twakinya Murang'a riu mundu ni erwo ikare gwake kundu guothe gwathirwo Murang'a mundu ikara no governor okaga na MP wako na MCAs na andu kuguo ni njuria mundu gwitwo deputy president Gachagua abe atigenda gutuika insecure atiga gutuika insecure that way ni akohota kurehe atongoria othe akirima handu hamwe na manyitithanie na tuhote kwaria rwari rumwe aya riu njoke haha Q series woka handu agutinda ugicoka hari oria kana ground shiftete fio ground shiftete pio ground ira twari nayo hingo ira twekaga githurano andu aria twinao ni andu merirwo ciiraniro ciari nyingi muno na muno makirwo horo wa gwikirwo mbeca mihuko na muno makirwo horo wa ati thirikari iyo ingi ria toi gwathana na mena mutaratara mukinyaniru wa mbere wa kugwithia maguta ma beturu mai na mutaratara mari naguo mukinyaniru wa kugwithia thogora wa mutu na maundu mothe megie muturire ndo mainjira maundu maria mekire tofauti bakiruta igoti ria beturu kuma gicunji kinyanya nginya gia 16 horo wa mutu ukiongerereka horo wa thitima ukiongerereka maundu mothe makiongerereka andu makireherwo magoti matari namo magikirituhirwo ni muturire na njira nene muno na nito tuguthie haria ndeto iria cia kuria Naivasha ni gukuhi horo wa maundu maigano na megi horo wa muturire riu uguo ni kuga atiriri andu ni arakaru na andu ni ahatiririku koguo uguo waiguire makirehe thina makiugiriria ni ngoro ciao marutaga kwiruturura kuu merutururaga ni tondu ti akenu koguo ground ni shiftete na ni kwaria maragiria president na atongoria mathurite kumuonia atiriri ground ti njega na to Kiambu ni kundu guothe wa muico ni twageire na undu twekiriire niguo raturia riu ni undu uriku ucio
hingo ria turatire gwika campaign ino ya Kenya Kwanza ni twarutire wira wari munene muno wa kunyururia na kugiriria mundu ugwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta. In fact andu ingi monire giti na gucambia Uhuru na kugua uria tekite wega na maundu mau ndacoka kugwetera na makigia na for example ta go example ta mundu gwitwa Alice Wathika ni ndaiguaga nginya hingo ya campaign aciuga Uhuru uria arekire Uhuru uria atuhatiriirie uria thogora wa muturire ukathi na ki o ucio no turaiguire aciugiririo no andu ariku o andu aya raia no no turaiguire kimu shout down. Okay, tondu pecire ni asetirwo na mukioria andu atiriri gwa guthie wega andu ni mekage atia maigagiririo riu kugua niwe wahagiririe nyu mwahagiririe nyungu ino mukimehagira Mount Kenya yothe ni murambirie kumirira kuria Meru ni muramiriire Kiambu na to kuguika ni tugukoretwo gukinugu no kundu hinje muno president yakwa agithie akoretwo agithie mbeo mwahandire ya muku ya kuganagiriria ati mundu ndangirekwo aige uria kwenda wi mwega kana wi muru no waigiriirio riu ni hingo ya kugetha kigethei mbegu yo mwahandire. Mheshimiwa Mutonya, ground ni shiftete. Mheshimiwa Mutonya ni aria maundu mega muno. Actually issue ya uhoro wa ground na he kaundu Tonya hindi mwe ugite ukiuria kana ground no yaragia uria yaragia hindi iria ngikana matigire kumirikiria tunasikiza ground tunasikiza ground riu gwiciria rita ground riu moranirwo muno na gap yo ya ground na atongoria ikiarama muno na maundu macio Mheshimiwa Mutonya agweta uhoro wa siasa icio ciere cia nginya mbegu iria yahandirwo hindi iyo ya njuganiririo na maundu macio niyo turagetha kahinda gaka na nikio akinyire handu ground ni shiftete Mheshimiwa in a big way na njira nene muno makiria ungiona handu ati a speech nuthu yayo ni ya kwira andu horerai rekei andu marie rekei tutigaigokanirira na to Kiambu Gatonye tondu before Kiambu uririkana ni kwari na Meru ndikana wonire uhoro wa Meru ndwikana uraririkana hindi ya mathiko maria mathitwo Nyandarua kuria kwa Senator Methu no aririkana andu wonaga president arariria na andu me mihango-ini yao gutiri mundu urekira kini interest ungirora nginya mucemanio eriwiri irekwo kahinda-ini gaka ino iratuika nginya ati andu ni mokite ni marehetwo ati na mbathi na maundu mangi ta macio ungirora taru kuria Gatundu South andu aria maragirio ungirora andu aria maragirio kuria mwena wa Murang'a uringithanie na aria maragirio hindi ya campaigns na uria andu maumururukaga na magetekira guka ni ukuona hena difference nene muno ungirora reception ya andu ukigeria kumatariria maundu uria marakwamukira na uria marayukia ndumiriri iyo ramahe ni urona hena distance nene distance ino igacoka ikoneka na ngeciria nginya abunge ni maramenya ground ni thiete no matiri na wiki kana ni mohetwo moko ungithikiriria president akimariria kuria mwena wa Naivasha hindi no ya retreat no irekirwo PG no ria maritie hindi ria metitwo muthenya ungi hindi ria moragio marenda gutuika popular kahinda gaka mateithia atia tondu githurano ni gia 2027 magatuika popular 2026 hindi niguo campaign cigakorwo cietereirwo ni maramenya ground ni thire na ni thire fiu no makahana ta andu mekiritwo heho andu maguoyohetio matirahota kwaririria maundu macio ati nginya hindi iria kurokwo kwanyu nyumba ya iciriro ta kuria Sagana kuria tuturite tuthiete Sagana 1 Sagana 2 Sagana 3 kwaririria maundu ma ruriri kwaririria maundu ma gicigo giki kia Mount Kenya undu wa mbere ni kwamba kwirwo maundu maya na maya mutika mariririe ni tumoi no kahinda-ini gaka dukurikana ni kwaretwo nginya gathiore ka one man one vote one shilling makirwo in 20 years murecire inyu ni nyumu gakorwo muri aingi gukira acio a North Eastern na Western tikaundu gaka murageria kurehe tha ici ri gahota gutuika kuguna andu angi na kuria mbere ukarigo kana kuma tha ici na miaka iyo 20 ira projectwo kana andu aria riu twi haha kahinda-ini gaka ni twike atia you know so hena kaundu kau na ni kaundu magirwo ni kukarora na njira nene na maga gukarest tha ici kaundu gaka gaguka gagatuika murigo kurio before 2027 especially tondu siasa ni ciracenje na njira nene na siasa cia gicigo giki hinya uria turari naguo na bargaining power iria turari naguo thini wa thirikari ya Kenya Kwanza iroke ikinyihaga na iranyiha niki already mundu uria mangethanagira nake munene muno riu ni aroneka riu campaign iria nene arekirwo tha ici arekirwo ni thirikari ya guthi AU Raila William Ruto Musalia Mudavadi gwa kahinda ka the next coming year
kuma February no nginya February next year gugakorwo na githurano kia AU gia chairperson. Raila na Ruto na Mudavadi ndũngĩmeherania tondu campaign ya Raila iratongorio ni thirikari na thirikari uthio wayo ni Ministry of Foreign Affairs ĩrĩa iratongorio ni Musalia Mudavadi. He kaundu kangi woria kiuria kia siasa ici ni local kana ni national. Gatonye siasa ici ni cia national cikadivovo cigoka local politics. Before micemanio ĩno yothe nginya ono yo wa Kiambu na Murang'a na kuria kungi guothe ni urona deputy president aikarite thĩ na abunge. Ugakora taru ya Kiambu Mheshimiwa Kororia wa Gatundu North, Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba matietirwo, ndionire governor etwo, ndionire MCAs metwo. Aya angi nigetha marie na deputy president nigetha moige ni maroka mucemanio ri maragiriria ki tondu maundu maria maririirie gikorwo ni maririirie maundu ma kuguna andu a Kiambu kana andu a gicigo kia Mount Kenya hatiri undu mokire kwariria maundu macio king'ang'a-ini. Wonire siasa icio cia huriririo mokire ku launch bid ya Alice Ng'ang'a ya governor ya 2027 na mokire kuhura siasa cia national mehithanitie na siasa local ya cia kugeria kuonania asa ni governor ra mobilize andu. Governor ni uragiriria president. In fact governor na kahinda karitu muno ga kugeria gutariria president watwirie tuheane fertilizer uria andu aya kana dimahete fertilizer mundu wete fertilizer ni ukona kiharo hakuhi giothe ni maretikira ni mahetwo fertilizer akarigo na to fertilizer tu demongereire nginya mbegu. We president we watwirire we ndagia nguku na matumbi na maundu mangi ta macio umuthi uyu andu aya morie kana dimaheaga tucui twa mweri umwe nigetha mahote kurithia na mahote kwendia matumbi. Ugakora riu ena kahinda karitu ga kugeria ku explain mundu macio mothe urerwo ni abunge ri timo meguku ground andu ayo ngimoria tutindaga nao o muthenya na koguo ni ngeciria atiriri mathogota ma muingi oya cia maroreirio hare iguru gitiini gia president thirikari nene ni thirikari nene actually ti maundu ma thirikari nini na nikio waigua nginya Mheshimiwa Ikonya agweta na noko twagweta na noko ndaigua nginya gikama agweta ati governor na MCAs ni uraigua fiu ni marageria kwaririria. In fact na tucokerie ngatho nginya mubunge wa Rari mundu gwitwo Buruka Hangara ni mageririe gwi contain muno kwaririria maundu marari no aya giothe mokaga na njira ya riri we governor we niwe uragiria maundu mekeke we ni uragiria affordable housing we ni uragiriria twike agenda ya president ikwo guku na soko gathikiriria ukaigua andu aya nginya matirenda kuigua ati president no etio kindu tondu marona ta kindu kiu gigwitio gioke kiteithie governor ni wa support yake ya ground na koguo gicoka ugithigithania Kiambu na Meru ni ukuona hena ka sequence kari hau andu ni muramba mugaikara thi hari iguru mugacira no muoka ground ri ni ta cira uria muracirira hari ari tari woteti wa national no ti maundu ma ground na mothi wa na mbere turekie tobekia unless gucia tuthio ndungiriu nyambie na wakiri okay gongerero kaundu kanini muno ungienda kumenya ground ni thiete urore uri andu body language ya andu ono kiaragia urore marakwamukira ati iyo itagwo reception number 2 mokire atia ni kurehwo marehirwo kana ni kwirehe tondu hindi ya githurano mundu angiguire Ruto ni aroka ni maumagira riri ne kumiria marumeriri ndaiga atiriri ne kwega kwiyuria atiriri ni mbathi irahuthikaga kana nio marokire no wega kwiyuria kiuria kiu no ngirora Murang'a ciere biet Kagema or Ithanga no ikwire kwahanaga atia na kuhana atia wa muco njugi atiriri hindi iria yothe kurathie uhoro wigie utungata kuri muingiri ni twagirirwo ni kuriganirwo whether ni national ka ni kindu gitagwo county government president ya kinyari kiria tungikama kuuri ni tukame maya mangi ni tuguka kuria wa matangi ni tuguka kuria Kang'ata no kiria tungitigirwo ni national government ri tukamba kuoya kiu haya ke tukinyie ndeto yao nigetha tuthie ndeto ngidamaga ni kuigua ati bunge maigua president yagitio kindu makoiga ndugetie ati nginya mundu makoiga tiga president gagwitio ndina bia ni ndoka office next week ndoka office haya rais yuko ne thenya gatigeje ndeka 45 tugiuka tuguko tukiario ro retreat ina ya githirikari rathi na mbere kore mwana wa Naivasha
mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika hihi ni unyoteire githomo kia ugima wa mwili. Jordan College of Technology Thika ni turanirira intake nene ya 11th March thiini wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ukothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiver, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratories cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Haya, kĩtũcokere wakiri twĩ kũrĩ we wakiri wa home. President nĩ tanĩte noguo ũkorakĩrĩ na mũcemanio wa Bunge PG nĩyo yambĩrĩirie, aragĩcoka aracemania na kanjũ ya magavana. Hau nĩho aracokire gũtuĩka nĩ hagĩa ndũgamano. Magavana marenda birioni 450 anga thirikari ĩigana yonire 391 gwĩciakaga nĩ kaũndũ gũgĩkorwo gakĩarangĩrĩrio nĩgetha tuone nĩ atĩa. No ngwĩciria magavana nĩ merĩtwo oro mbere ona mũngĩhũra na iboko mbeca gũtarĩ gũtikĩrĩ. Anyway, ĩno nĩ retreat ya kũrora mĩrutĩre ya wĩra ya gĩthirikari, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio ta ũcio mwaka mũhĩtũku, o ministry o department nĩ yahetwo ikĩro na ithimi. We tondũ wĩ mũikari wa bũrũri ũyũ wakiri, of course maũndũ ma ũthirikari, maũndũ ma governance, na wĩ Mũkenya nĩ ũramenya wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte, nĩ ũthikagĩrĩria andũ, nĩ ũkĩaragia na andũ. Maũndũ megiĩ performance ya gĩthirikari kuma hĩndĩ ĩrĩa twaiguire nĩ haheanwo ithimi nginyagia thaa icio, ũngiuga maũndũ mahana atĩa? Nakijuga bona itanamba guthi hari point njuga ongenda guthikiriria kumenya uria ground ihana topic yo mukwaragiria hau kabere-ini hanini. Ongenda guthikiriria uria President Uhuru Kenyatta uria riria araragia na haha mwena mathiko-ini ma King'ori uria wari King'ori Mwangi. Yes, King'ori Mwangi uria augereirio agweta ahutia thirikari hanini utakũmĩhũra, augereirio ni andu gukenererwo. Ugo niguo wambagira kumenya andu ni mathiũrũrũkĩte makagera mwena ũrĩa ũngĩ. No tondu augereirio muno andu nĩ gĩkeno kĩnene muno andu cheering mendaga athiĩ na mbere na kũmĩrumia, no agĩtigĩra hau ũguo. Akajuga atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wa thirikari hena retreat ĩno, na harĩ mũndũ araugire wega muno atĩ retreat hingo ciothe thirikari ciothe nĩ icokanagĩrĩra cika retreat cigathiĩ keheri-inĩ cikienda kũmenya atĩrĩrĩ tũthiĩte na mbere atĩa kuma rĩrĩa twagĩ keheri-inĩ kau kangĩ na nginya harĩa tũkinyĩtie. Tondũ kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire na promises nyingĩ mũno. Niĩ njĩraga andũ korwo promises icio ciothe nĩ ciahanĩkire tũngĩrĩ harĩa Singapore ĩrĩ, kana rĩu ona hihi tũngĩrĩ makĩria ya hau ũguo. No nĩkĩo kĩratũma rĩu thirikari ĩno ĩkorwo ĩgĩcokanĩrĩra nĩgetha makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa twagĩ na mũcemanio ũcio ũngĩ tũkinyĩtie ha. No nĩ hakĩrĩ maũndũ marĩa maronekana wega atĩ nĩ harĩ mũhĩngĩcio ũcio gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya national government ya Mhesh Mutonya na county governments. Okay. County governments citongoragia thirikari cia county government citongoragio nĩ governor wa Kirinyaga Anne Waigũrũ. Nĩ haroneka nĩ ona ira nĩ haronekanire harĩ kaũndũ governor wa Igũrũ arageragia gũtithia angĩrohirio wega mũno no akaumũranie ere Mhesh Mutonya ũhoro wĩgiĩ especially gũtwarithia kĩgĩna kĩa devolution. Mbeca iria mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtũhe versus mbeca iria mũratũhe na iria mũtwĩrĩire. Hau nĩ hararĩkana kaũndũ kamwe mũno, na governor akonekana ta arageria kwĩra thirikari atĩrĩrĩ nĩ mũrageria gũcokia ũhoro wa devolution. Ũhoro wa devolution na Gĩkũyũ ũhoro ũcio ndambũrũkia wa mahinya kũrĩ county-inĩ nĩ mũrageria kũũcokia ũcoke thirikari-inĩ, ũcoke thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo nene. Na hau nĩho maũndũ macio mothe marĩ bana gatonye. Ũhoro wa devolution, maũndũ marĩa maingĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maratwarithio nginya nĩ thirikari ĩno nene, nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ũhoro-inĩ thirikari-inĩ ici cia counties. Na nginya haro ici tũrarĩrĩria mũthĩ ici ciĩgiĩ MPs nĩ ũrona hau noho cirakorwo cikiumana. Gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ governor wa Kiambu nĩ arerwo atĩrĩrĩ wetiga we nĩ ũragiria national government ĩkĩ ũũ, nake akauga ũrĩa national government yatwĩrire twĩke-rĩ nĩ tũreka. Tondũ thirikari ciothe ũguo gĩkamoiga rĩ, thirikari yothe Mũkenya agĩrĩirwo nĩ kũmĩona ĩrĩ yothe. Agĩrĩirwo nĩ kuona national government na county government cigĩgũ serve tondũ cira-serve andũ specific. No reke njuge atĩ niĩ haha maoni makwa promises cianagwa harĩa ũrĩa cianerĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa nene ciage gũkinyanĩrio. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno nginya ona harĩ mwena-inĩ wa county government tũkwaga kuona. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ meciria-inĩ makwa ngĩona
promises iria ciendeirwo nĩ thirikari ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno matakinyanĩire hau na tũgakorwo tũkĩgerera maũndũ ma mĩena tũgathiĩ mĩena ĩngĩ mĩingĩ mũno ũhoro wa ũitangi wa mbeca korwo thirikari ĩno o ũrĩa ya promisete o kĩambĩrĩria kĩingĩra atĩ nĩ kanina ũitangi wa mbeca piũ piũ ũitangi wa mbeca tũngĩthiĩte na mbere mũno no rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrũmwe nginya ona atĩrĩrĩ ona thirikari ĩgĩikara thĩ rĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga mathabu ma thirikari mũno nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩitangĩte gũitanga mau nĩ maũndũ mamwe na maũndũ maingĩ mũno mũno tũitangĩmagweta kahinda-inĩ gaka no mau nĩ mawoni makwa ma kuuga atĩrĩrĩ kũringana na promises iria ciarĩirwo nĩ thirikari nĩ maũndũ maingĩ mũno ĩtakinyanĩirie na nĩ maũndũ maingĩ mũno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte ta kũnina corruption na ũitangi ũcio wothe ĩtekĩte nginya kahinda-inĩ gaka ketũigue saidia gĩthirikari ketũigue Mheshimiwa Mutonya performance ya thirikari mwaka-inĩ ũcio kuma ĩrĩa twaiguire atĩ ministry nĩ aheo target anga we ũkinyanĩrie kĩna we ũrogote revenue collection yongerereke we ũtambũrũkie universal health care o ministry nĩ aheirwo maũndũ marĩa yarĩ ona nginyagia infrastructure nĩ njiguaga nĩ kwena mĩbango ĩyo yothe ũngĩrĩte performance ĩno atĩa out of 10 3 nĩ kĩ tondũ 3 nĩ grade ĩrĩkũ nĩ 30% nĩ D minor nĩ neighbor yai okay unahe thirikari D minus ndamĩhe ithatũ tondũ wa kĩ wa mbere nĩ tondũ mena mũbango wa kũgacĩrithia ũhoro wa andũ akũrũ kũmtigĩrĩra mbeca ciao nĩ cirathiĩ directly kũrĩ o through M-Pesa ũhoro wa kwandĩka arimũ ũhoro wa programs ta ramiria cirageria arimũ acio othe nĩ interns othe nĩ interns nĩkĩo ndĩramahe 3 tondũ nĩ marageria nginyagia hau makinyĩtie no rĩu on the other hand nao ona acio rĩu me interns no ũraigua nao nĩ maracomplain na nĩ maranegena aya akũrũ no ũraigua mbia ciao citiramakinyĩra on time ũraigua mũndũ nĩ maikarĩte mĩeri 3 mĩeri 4 matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ mbeca icio kunyihanyihia thabarĩ ĩyo ya kuma gwaku nyũmba gũthiĩ nginya kũrĩa mathiaga kũgĩra nĩ effort njega gũgĩtua nĩ magũkorwo magĩikĩrio nginya mbeca icio thimũ-inĩ ciao no wacoka rĩu ningĩ wa marora mwena ũyũ ũngĩ ona arĩa marandĩkwo thirikari-inĩ thaa ici nĩ gũkaya marakaya tondũ rĩu pay slips rĩu cihanĩte atĩ ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga korwo mbeca iria tũrarĩhio magoti nĩcio cingĩtuĩka mũcara naguo mũcara ũtuĩke nĩguo magoti ũngĩkora mbeca nyingĩ aingĩ mangĩ prefer macio magoti tondũ nĩmo maingĩhĩte biũ housing levy 1.5% mbeca ici ciratuĩka cia NHIF system njerũ 2.75 ũgakora nĩ nyongerera nyingĩ mũno cia magoti ciongereirwo mũno mwena-inĩ ũcio na wageria kũrĩra rĩu ningĩ biacara-inĩ ũgakora nayo KRA gũkũ ndĩrahũmũkithia ahũri biacara koguo ũgakora atĩ mũndũ ũrĩa nginya payslip yake rĩu nĩ nyihire na nĩ kunderire koguo no kĩgeria gwĩka kaũndũ kega harĩa tarĩu kwa kahinda gaka kwa rita rĩa kana kĩrũmanĩrĩrio thirikari nĩ thiĩte ĩkĩgũithagia bei ya betũrũ thaa ici nĩ ndaiguire nginya ĩno maragwetire ya mũico betũrũ nĩ wĩna ciringi 1 no effect ĩyo ĩkaga kũiguĩkana tondũ gũkũ kũngĩ nakuo naigua nĩ marageria IPRA levy na rĩu marega nĩ makuongerera IPRA levy 3 times actually already nĩ ciringi na mata kuongerera road maintenance na ciringi 5 igũrũ wa over and above iria 18 so ũgakora mũramanengera na mwena ũmwe mũgacoka mũkagĩra nyingaingĩ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ rĩguire ũritũ ũrĩa nginya president enaguo wa kũgeria kũ-explainĩra a Kenya mamũkĩre ũhoro wa affordable housing ũhoro wa nyũmba ici na tũtingĩciĩta kwanja nyũmba cia rĩu no tũciĩtire nyũmba cia thirikari cina goro nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrakomborithia ũraiga nyũmba ĩyo nĩgetha ũmĩnyite no mũhaka wambe ũdeposit 10% na kaũndũ kau nĩko kararehe thĩna mũno deposit ya 10% nĩ kuga ongorwo nyũmba nĩ 3.5 million wambe ũkorwo wĩna 350,000 350,000 ũretia mũndũ ũrĩa ũrahe hustler fund ya ciringi 500 nĩgetha atuĩke millionaire no nĩ ũrenda aone 350,000 ahote kũigĩrĩra nĩgetha acoke anjie kũrĩha kahora nĩgetha nyũmba ĩyo ĩtuĩke kana program ĩyo ĩtuĩke nĩ ĩgũkinyanĩra koguo ũgakora ona makĩgeria gwĩka wega mwena ũyũ ũmwe wega ũcio wothe nĩ ũrahũrĩrĩrio kana nĩ ũrahotomio nĩ kaũndũ gaka kangĩ rĩu mareka mwena ũyũ ũngĩ so marakũhe ciringi no magoka kũgucia mwena ũyũ ũngĩ ongorwo nĩ dola tarĩu nĩ tũrakena mũno tondũ rĩu dola rĩu nĩ irathire ũguo nĩ ũraiguire wiki ĩyo kwanja yacuka na rĩti itarĩ yoneka in the history ya bũrũri ũyũ no rĩu ona gũgĩthiaga ũguo rĩ
effect iyo ya dola kugwa ni turamigwa ithui hena indo ciragire raithi ogoro ni indo ta iria tu export tu importaga kuma na nja ta cuma indo cia miako maundu maria mangi mothe turutaga kuma na nja ri ni turaigwa effect iyo ngari ri tondu nyingi tukirutaga kuma na nja ri haria dola yagwa ni uraigwa bei iyo ni iragwa tutirahota go feel kaundu kau ogoro ni deal ta ya fetoro ura expect angikorwo dola ni yagwa na ciringi 20 irari 163 hindi ngi historia irarenjera 140 to 145 nituraigwa effect ya bei iyo gukorwo ati ni iracuka rimwe tukiigua ati riu maguta ni magwa na ciringi 10 kana ciringi 15 ona hindi irari iguru macani andu arimi macani marakiona tondu ni ri benefit yagwa na ni ri benefit ningi yake hapa tondu ya kwambata yambatagira no tuko no haha kugwa ri haragiaga procedure niki arimi akahwa ri ni maragurirwo kahua kao wega na nja tondu wa ciringi tugukorwo ni rambatira kana ni ragia hinya makandamia ni turaigwa ni maragikinya ciringi 100 nginya 130 ni tuturite tu complainite fiu tondu makandamia kwa rita ria mbere turamonire makiendio nginya barabara-ini undu tuteriga kuona no gwathi uguo ri effect iyo ya mbeca icio ni raiguikana kwi murimi directly kana iguteka kahinda kaigana atia so hau niho problem itu irakorwo iri teke ngurie kirio kimwe no cokie na ihenya nigetha tuthie kwi mwecimu Ikonya he department imwe ya thirikari ongiuga ni naruta wira wega thaisi Ministry of Foreign Affairs campaign ya Raila ndirona makigwa campaign ya Raila ona tutimenyete uhoro wayo wiki igiri tabo weherie campaign ya Raila he department ya thirikari ongiuga kana ongiorota ugene naruta wira wega wakahinda gakasa tondu ciothe ni cigondereire no iria nduru ya energy kogo na thirio yaku angikorwo igaca ona thirio yaku ikiri generous then I mean anyway mheshimiwa Ikonya Gatonya ndeto cia mani kwenda ikaragio na ikario biũ tondu mucemanio wa kiria wa mbere njuge ni undu mwega muno riria thirikari yahota gucokanirira na guthie kwaria maundu maria mamigi is a good thing when people come together nigetha ma reason no ndu ria wiki hamuno ni atiriri mucemanio uyu warumiriria mucemanio uria ungi wirigite kundu gugitwo Naivasha oro kuu Naivasha iyo na uhiu uria wari na mucemanio ucio ko ni uririkana aci Naivasha kana Nanyuki anyway I can't remember sawa yani Nanyuki I think it was Nanyuki nigutu tugo Nanyuki Nanyuki hingo ria merigite kuo kwari Nanyuki yes miario ria yaririo ni yari miario mihiu muno na meritu muno na ni gwacetirwo target ciari nditu muno o ministry ni evaluatagwo na makerwo weakness ciao na ni kuigire ena andu areme cabinet ni yake matare maramenya wira wao ni uriku matoyo wira wao mekira performance contract na andu na akiuga ni tukurumirie ndeto ici na maundu maria mothe meka ngurika mundu gutwo Moses Kuria no ataskitwo na kurora hingura maraina na wisparetaga road shows na andu kutigirira ati department yothe ni ciarehe report yao ya maundu maria makoretwo magika na kugu ndire expectaga atiriri ati Naivasha ni kundu guko gwikuhiu muno tuke-evaluate maundu maria tondu twacetire target haria na ni twaigire tugiuka tugitungana ringi tuke turore maundu maria ona twikite ni ndire expectaga atiriri ni njira akorire mundu ugwitwo Kindiki Kithure ena kiha kiingi muno akiorio atiriri ha passport ni twaritio horo waho na ni harehete thina muno na tondu ni harehete thina muno ni twaigire na ati passport riu horo ucio ni uguthira gwathiria atia tondu ni igua andu marite ruo muno makiria ga expect maundu ta mau ni agree na gona maundu ta mau tondu mucemanio ucio ndira woni ni atiriri it was a casual meeting is a very casual meeting ti mucemanio candid na no no ko ni kindu ta cabinet riu matire na mathaa maria meri mathiaga they have all the space no mheshimiwa ndio ramite casual ni kina ndiraigwa rabia 7:30 karika nginya rimwe 9 ndiko ndigona yari kana ine tondu turona maundu maria mothe marerwo ithe tiramona TV ni let me give an example mucemanio uria thirikari yatunganite na MPs hingo yothe mwatungana kana hingo matunganite na metaga andu andu a UDA the entire UDA fraternity APG group ni kuri kindu gitagwo conversation kwaraniria is when you can exchange na ni kuri gwitwo mukerwo because if you look at the entire thing andu aria maheirwo mweke wa kwaria ni atongoria abunge ici cieri
na mathi ya kumera atiriri tubatie gwika ona nona na no nginya tuthie tuhitukie giki na giki na giki na giki ndionire kundu ambunge mahirwo mweke wa riri wa kwiyuturura kuga aca nituhatagiririo haha hatithiago because I thought dialogue na conversation gwika atia ni kwaranirio guo. In fact at one point president ne agwetirio horo wa mawira maya ma nurses makiambia kundugura makiro inywe wacheni nyinyi tamuthoma makaneti akione MPs mamwirire o matiwe mawira macio meko lu bakirwo na lu ona matihairwo mukeru ati wakurania atiki mendio thi mu gathome ngatheti ka muthi o mundu mugathie gethe ki mathikirie gatonye rucine mathikagiria uchambuzi wa magatheti. So urenda na kuwera atiriri we have not seen an actual dialogue between tukona kumirania mara kurania riri haha ni toigite o haha no niki na hari he umirania wa marai ni hari gukunywo sure na ni hari gucokerio ngatho ni tungiraigua appraisal ya riri ya ngania ni uri department yake ikite wega na ni tungiraigua riri uyu ukomereire biu uyu kipchiti uyu thitima ituraciuraga ona hwa igwiturire no appraisal sigiuka instantly kana ni afterwards after presentation you can follow them through. Okay. Mundu ni amenyaga riri mucamanio gikwo ni uiguaga uria kurathie ukamenya atiriri haha uyu ti mwega kana uyu ni mwega tutire turona uguo taru ira muslim aramejire na mundu gwitwo Ndungu. Yes. Na ni arokire na raheana statement yake na ni yaririe horo wa nginya bururi uyu ukurite na kiwango gia 5.6 kiuchumi. Okay. Niguo araigire na Moses Kuria arachuga nginya horo wigi urimi turaimire from 1.6 to about 6.2 iwira tugikurite na arari horo wa ndoro cio twagweta na iga ndoro ni ragwire tondu ni andu aria marari na ndoro ni maragire na confidence tondu ni maronire riu ni tukuhota kwambia kuriha maruni ni turebangire na njira njega ni wega kwira mundu uria wegicagi uria turebangire ni turakombire mbeca ingi nigetha turihe mbeca ici ingi ni wega mundu akinyite uria turebangire na kira kiratumire ndoro ambie kugwa na kiuria kira ndina kio kirene muno rucini rwa muthenya atiriri Gatonye bururi ukuraga kana twaiga ni tukuhota kuriha mathiri andu marihaga mathiri na ukomba thiri ungi kana ni na gukuria utonga wao. Okay. Reke tuigue gikama nigetha turikie na wakiri no hau handora actually ndi riki kiratuma andu matinde magitwira ndora ndiri yagwa uria iragwire uririkane 2022 thirikari ya Kenya Kwanza ikiingira ndora yari ciringi 120 ora tukira bakuga ndora ndiri yambata uria irabatite yari ciringi 120 ni ngwiciria ngwambiriria kuona ni ngu angikorwo ni kugwa thi wa ciringi 120 tondu ugitucokia haria twari tugicoke anyway gikama gicokeria ni tondu ni akiuria kiuria no wega gugicokia bururi uri ha mathiri na undu wa gukuria maundu maria mangituma muhote kwigira na kigina gikuhota kuriha mbeca icio no ti gukorwo ati turi kombaga thiri niguo tuhote kuriha uria ungi kana tugakomba mbeca niguo tuhote kuriha uria ungi no Gatonye na rita ndaigua turakombire very expensively tondu interest ni 10%. Nyakango dika ne guikara hau ni araria ni arera no horo very expensive. Yes, very expensive, I agree na niguo Nyakango araturire koguo ni undu ukiri in public domain awakere ni kuga Gatonye abunge agwitu matira guthikiriria muno ni magiu ni guthikiriria ngatheti tondu angiko guthoma tondu maroriria atiri ni githungu mutanda standaga ndu kiuria kirito muno ni maroririo kana ni githungu matanda standaga kamarenda kwirwo ati matithikie kada na niki giatu riu gaiga atiri tondu ni tuhiheire githungu gigatuika gikuyu ri maguthikiririe makiria na ni mari menyaga ni kwirwo kwina mawira maigana atia no wega wi president wi uria atiriri abunge aya manuguna niki hindi ria waiga kwina opportunity kana kwina mawira 2500 wi uria atiriri manuguna niki ni tondu uthia kwira muingi no ithue twathurirwo nawe ri ndukoragwo na opportunity ya gutwira atiriri ndathi Saudi Arabia ri turacirire u ngakiona atiriri Gatonye ihinda ni ikinyu no uria president akoragwo athie bunge ni maanalaizaga speech yake tugagikoragwo nake minister uyu wa foreign affairs ri ni akiheo ihindai oka thiini wa bunge agatariria president arari kuna na mawira maria mekuo ri ni maya na maya handu ha president ajuragia atiri kwa jaroririe waruke hindi ndari gwaku ni ndaugire uguo aroririe my dear wa maua
hĩndĩ ndarĩ gwaku nĩ ndĩraigire ũhoro wa mawĩra maya mothe ũrakĩenda kwĩrwo ũngĩ atĩa. Yani o nawe ũrĩiguaga agĩũka kuga gwaku, meaning hena ka disconnection ga communication, tondũ nĩ njagĩrĩirwo ndĩ ta mũmbunge wa Kenya Kwanza wĩ thirikari-inĩ kũmenya kwĩna opportunity ciĩho. Ona nĩguo naniĩ ngĩthiĩ kũrĩa Maragwa ndĩ wa maua rĩ, ngakoragwo njũĩ ndĩna opportunity inya cia nathi marathiĩ nja ya bũrũri, koguo hena disconnect. Wa kerĩ, mũndũ wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa nĩwe majority leader, na nĩ augire atĩrĩrĩ, president reke niĩ njarie ũhoro wa ma, andũ aya othe rĩ na arĩa angĩ me mwena ũrĩa rĩ moĩ nĩ twaragia na inyuĩ, na nĩma nĩ twaragia na inyuĩ, no gathĩna karĩa keho rĩ nĩ ka NGCDF kana CDF, no horo ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere. Aigire niĩ nĩ ndigagwo ũrĩa ngũcokia, no nĩ ndirikanaga ndĩrĩ o majority leader na ndũgamĩire thirikari. Nona nĩ tondũ woka mũcemanio wa housekeeping ũgoka kwĩitũrũra, deputy president akĩruga mũrenda tũcirute kũ, akorwo gũtirĩ na nĩ wega kwanja igire atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno gũkoragwo arĩa makĩina rwĩmbo rũu no ruo mũraina, na nĩ mũcokaga nĩ mũtũmaga tũcoke very low tukiona mũraina rwĩmbo rũmwe na andũ arĩa. No rĩu mũndũ ariganĩirwo atĩrĩrĩ, in as much as you want to deliver as a government, na no njuge as an executive, ona ithuĩ ta legislature kana mbunge rĩ no twende gũbirwo ground, na kĩrĩa kĩngĩtũma tũbirwo ground rĩ nĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa woka wakũma mũmbunge wakwa rĩ, wakũma senator rĩ, egwĩka atĩa, egũcokia mũting'o gatagatĩ ka magũrũ. Koguo ona ndeto ĩrĩa gũkaga gũkũhe ĩgiĩ ground nĩ cenjetie rĩ, ndegũkũhe. Mũtongoria wa bũrũri agĩcoka akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, mwetereire thirikari ĩngĩ ĩrĩkũ tiga inyuĩ, mathĩna mau mũratũrehera mũtatuo na inyuĩ na kũu, mweciragia tũra implement atĩa? Nĩ tũtiathiaga na inyuĩ gĩka campaign, rĩu tũkĩ implement akorwo kwĩna mathĩna na mageca nĩ maitũ tũrĩ othe. Koguo mũmbunge nĩ muohe moko na senator, tondũ arerwo atĩrĩrĩ, you own whether nĩ kĩndũ gĩtagwo asset kana liability cia thirikari, you own them. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kĩu mũrona. No wa mũico njuge ũũ, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ atĩ president nĩwe ũramanage ministry yaku gũkĩra wĩ mũndũ wĩtagwo minister. So by the end of the day ũrĩmũragia rĩu twĩke atĩa? Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩka beyond ũrĩa ũrerwo. Koguo ndangĩhota gũthiĩ kũhũra minister Mucarica tondũ nĩ aramenya na harĩa thutha nĩ ndĩmũnyitĩte gwa, na harĩa thutha nĩ ndĩmũnyitĩte ndangĩhota kũrutithia wĩra ũndũ fulani. Rĩrĩa tũkarekereria ma minister ma PS marute wĩra kũringana na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, magakorwo no ũkĩomoria atĩrĩrĩ ũkinyĩtie ha. No rĩu nĩwe ũkaga kũni manage kana tugaga nĩ micro management ya ministry yakwa. Kwĩ wakiri na ihenya na haha nĩho tũkũrĩkĩria tondũ ndaigua andũ othe anga moiga anga okay sentiment ndacigua. Nĩ weciria nĩ he ũndũ ũgũcenjia thutha wa retreat ĩno itũ tondũ tũgagĩthiĩ next year? Do you expect any changes? Ndigwĩciria nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno megũcenjia because harĩa tũrĩ nĩ harĩa twambanĩrĩirie kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaikarĩire gĩtĩ. Kuma mathurwo 2022 tũgĩũka retreat ĩno yarĩ ya mbere, yarĩ ya Nanyuki, na gũkĩgĩa na evaluation ĩyo ya maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere. We are still at the same position. Gũtirĩ ũndũ tũngiuga, tarĩu no ngĩũria andũ aingĩ makũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ thirikari ĩkĩte tondũ nĩ nauga ũhoro wa ndora gũthiĩ na thĩ ĩgũikũrũka, nĩkĩ ĩrekire na ĩraikũrũkire within a period of about how many weeks? 2 weeks. Yes. Nĩkĩ other than assurance ya gũkorwo atĩrĩrĩ rĩu thirikari nĩ kũhota kũrĩha marĩhi, ĩyo nĩ goodwill harĩ andũ, nĩ mũndũ weciria atĩrĩrĩ nĩ ndona ta thirikari nĩ kũhota kũrĩha, koguo let me release my reserves kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Wakoragwo atĩrĩrĩ kau nĩ kaũndũ andũ meciria, no wĩrwo nĩ kũrĩ ũndũ thirikari ĩrekire kĩũndũ economical kaũndũ thirikari ĩrekire kĩratũma ndora ĩikũrũke. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũria gũcokeria kĩũria kĩu akwĩre kana thirikari nĩ harĩ kĩndũ ĩrakĩgethire ĩrakĩendia. No reke njuge atĩrĩrĩ, ndigwĩciria niĩ hakwa nĩ harĩ maũndũ maingĩ megũcenjia tũgũkorwo tũrĩ o harĩa tũrĩ, na especially as we go forward rĩu twambĩrĩria siasa, tondũ nguũrire kabere nĩ twambĩrĩria rĩu season ĩrĩa ĩkuhagĩrĩria gũkũ bũrũri ũyũ tũrutaga wĩra mwaka ũmwe
ĩrĩ tũkahũra siasa after and before elections rĩu hau nĩho twerekeire reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa president ũguo Kĩkamaroiga nĩagĩrĩirwo nĩ agũkorwo akĩraga andũ atĩrĩrĩ gũkagĩa na a common report ya kuga auma nja mũrĩmo in 2 weeks mbunge ĩkerwo arekire ũũ no nĩgetha magagĩkorwo magĩkĩmenya matigakwĩragwo mĩcemanio-inĩ atĩ nĩ ndĩrarĩ nja na ndĩranegotiate mawĩra maigana ũna na mawĩra twĩragwo no tũgakĩrora tũtigĩka wega tonye nĩ kũrĩa mawĩra mau monekanagĩra MPs ona ndĩigua mamaiguagĩra ona governors maũndũ maingĩ mũno ona even the cabinet ministers and PSs maũndũ maingĩ mũno mamaiguaga kuma harĩ president and it is not a very good way ti kaũndũ kega mũno ga gũkorwo mwathanĩro wa mũthemba ũcio no reke tũhope atĩrĩrĩ Kenyans out of this retreat rĩu ngĩrĩkĩrĩria marenda rĩrĩ gũkorwo matirenda kũmenya ũrĩa mwacira kũu Mũkenya ũguo Mhesh Mutonya kugaga rĩ arenda atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũgire passport ĩrĩ releaseagwo in less than a month matirenda gũtira makĩigua mũrarĩ retreat mũrauga atĩ nĩ twacirire rĩngĩ nĩ atĩa gũthiĩte Kenyans just want service na matirenda kũmenya kana ekuma national government kana ekuma county government kana ekuma kũndũ kũrĩa kũngĩ that is all what Kenyans want rĩu rĩ tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ harĩ kaũndũ Ikonya kugĩte atĩrĩrĩ twarora retreat ĩno yao tũtirona ta harĩ ta marai na dialogue gũtirĩ ngeciria atĩrĩrĩ hihi away from the cameras nĩ maragĩkorwo magĩcira macokanagĩrie meranage tondũ maũndũ ta marĩa anũ a igũrũ arageragia kwarĩrĩria rĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ angĩrehereirio kamera na maikare thĩ rĩ nĩ angĩra maugire na ũritũ mũno mũnene mũno ũhoro wĩgiĩ devolution reke tũhope atĩrĩrĩ twameherera kamera-inĩ nĩ marathiĩ magaikara thĩ na hagakorwo na dialogue na Kenyans nĩ megũkorwo magĩeterera atĩrĩrĩ nĩ megũkorwo na report ya kwĩrwo atĩrĩrĩ last year rĩrĩa twarĩ retreat twadiscussire ũno this time nĩ twaevaluatire tũrona ministry ya gĩthomo nĩ ĩgwĩte haha kana nĩ hotete kũhĩtũka haha ũhoro-inĩ wa marĩhi ma school fees ũhoro wa capitation maũndũ macio mothe ministry nĩ ĩratwĩrire nĩ ĩrekebicĩte haha na gũthiĩ na mbere haha nĩho tũgũkorwo tũgĩthiĩ mau nĩmo makinya marĩa rĩrĩ Kenyans mangĩigua atĩrĩrĩ ona kwagĩa na retreat nengĩ at least nĩ harĩ kaũndũ karonekana other than that ona tũngĩgĩa na retreat 10 kana 15 no Akenya matigakuĩ ngoro at least ũndũ ũmwe tũtongoretie president witũ nĩ president ũrĩa ũcerete mũno thĩinĩ wa Africa tũtinjaga gũtongoria maũndũ nĩ tũtongoretie icera thank you yuma baratha tithia thayo mathaa